Tũgĩtũũgĩria Jehova twoiga wĩ mwega. Tiga ware mwana wa kwoke twoerera thucia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tiga ware mwana wa kwoke twoerera thucia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩ. Wahotirie ngoro yakwa na waniteka, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Wahotirie ngoro yakwa na waniteka, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩ. Kanitha tũrũgame. Rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku, ũmahithũragĩria hitho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku,
Tukwambia service itu ya muthenya wa muthe na kuida rwimbo 483 iria njeru na 372 iria nguru. Ojarahure mwathani ojarahure jetereire Jesu koigwa muthamba waku. Ojarahure mwathani ojarahure jetereire Jesu koigwa muthamba waku. Shikuma Ahibrania 10
kamuhari ga 38 nicio ikuga atiriri indiri mundu wakwa muthingu ni agatura moyo ni undu wa uria etikitie nake angicoka na thutha ri ngoro yakwa ndingimukenera. Ngai tuhoe. Oringi mwathani tuka mbere yaku mwathani tukenda gutukuga ati gutire ngai ungi tawe we ngai munene we ngai wa ngai ciothe mwathani kigongona githiru tukagiuka mbere yaku mwathani tugikuhoya ati witikira gutwehera mehia maitu mwathani maria mothe tungikoo tukuhiteirie urithabia thakame yaku mwathani na nigetha igongona ria tukutira muthenya wa umuthi rituike ria gwitikirika niwe mwathani na tuike wa guturathima mwathani abaniriria na ithe mwathani tuhe kiambiriria kiega gitagati ona kiriko na weka uguo mwathani ngumo no goci igucokerere nitwa invite your Holy Spirit nigetha oke aikaranie hamwe na ithu o wega-ini waku na Mwathani Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise team matutongoria na muthathaia. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni kiroko kingi kiega twi mbere ya Ngai. Ti ati ni kwagirira twagiriire muno makiria andu aria angi matari mbere yake. Ihinda riri ni kuri mundu wi thibitari tondu ni murwaru, ni kuri mundu kometa mochari tondu ndariho. Nowe wina itumi njiganu cia gucokeria Ngai ngatho tondu wi nyumba-ini yake na turerwo ni kiugo giake. Reke kiumbe giothe kiria kiri na mihumu kigoce ritwa ria Ngai kiambararie ritwa riake. Reke tutugirie ritwa riu tondu ni rinene na rekirete maritwa maria mothe magi mothe. Through the name of Jesus miracles happen. Kogo tugithie mbere na guthathaia Ngai mwire ni agiriire muturire-ini waku, mwire nowe muturire-ini waku tondu the Lord has given us beautiful ashes. Gutire wa kuhananio na Jesu. Gutire wa kuigananio na Jesu. Gutire wa kuigananio nake. Gutire wa kuigananio na Jesu. Gutire wa kuigananio nake. Gutire wa kuigananio na Jesu. Gutire wa kuigananio nake. Wone monene gutire ugitake. Gutire wa kuigananio nake. Wene agereire miturire itu. Gutire wa kuigananio nake. Mwambararie Jesu. Mwambararie. Mwambararie. Gutire wa kuigananio nake. Tumuthathaie. Tumuthathaie Jesu. Tumuthathaie. Gutire wa kuigananio nake. Tumutogerie Jesu. Tumutogerie. Tumutogerie. Gutire wa kuigananio nake. Gutire wa kuigananio na nisi. Gutire wa kuigananio nake. Gutire wa kuigananio na nisi. Gutire wa kuigananio nake. Bendera itu Jesu. Bendera itu. Bendera itu. Gutire wa kuigananio nake. Gutire wa kuigananio na shalom. Gutire wa kuigananio nake. Gutire wa kuigananio
Lord. Gutire wako igananio nake. Thayo witũ Jesũ, Thayo witũ, thayo witũ, gutire wako igananio nake. kanya gaka twerekererie mbere ya Ngai. Let us take ourselves before the Lord. Negai urio tuiguaga mahoya maitu riria twamuhoya. Let us take our needs before the Lord because He's a mighty God. Negai munene niwe wagiriire miturire-ini itu. Twena ngatho nyingi muno tungicokeria Mwathani. Mwire thengio ni gukorwo ni ukoretwo wi muoyo muthenya wa umuthi. Mwire thengio tondu ni akoretwo agithamaka muturire-ini waku. Ni akoretwo agikuhe mabatari ma ngoro yaku na miturire-ini itu. Let us tell the Lord that we are grateful for the providence that He has given us in our lives. Reke twetware mbere ya Ngai because gotire mundu ungi ugithathaia Ngai ni undu waku. You alone are going to take yourself before the Lord. You alone are going to worship the Lord for yourself. Mundu ni etware mbere ya Ngai. Tondu gotire retwa ringi. Retwa riake rekerete maretwa maria mangĩ mothe. Rekerete maretwa mothe. Retwa rere, retwa ria Jesu. Retwa rere, rekerete maretwa mothe. Retwa rere, retwa ria Jesu. Retwa rere, rekerete maretwa mothe. Retwa rere, retwa ria Jesu. Retwa rere, rekerete maretwa mothe. Retwa rere, retwa ria Jesu. Nene rekerete maretwa mothe. Nene retwa ria Jesu. Nene rekerete maretwa mothe. Jesu tore thathaie rekerete maretwa mothe. Tore thathaie retwa ria Jesu. Tore thathaie rekerete maretwa mothe. Tore thathaie retwa ria Jesu. Twai mahoya magwataniro twenda gugutia kiroko kiaga Mwathani. Twenda gukwambararia tondu wa wega na wihokeku waku Mwathani. Ukoretwo ri Ngai hamwe na ithuĩ. Ukoretwo uri mwihoko witu Mwathani. Ni ukoretwo ri riro ritu Mwathani. Ona no ukoretwo uri gikeno gitu Mwathani. Hamukira ngumo na gociri na gitio ciothe ni ciaku Mwathani. No wikite wega ni gutuhe rutha rwa ukakirima-ini giki giaku Mwathani. Hanigetha turehe mirigo itu Mwathani. Hanigetha ugatuhe rutha na nigetha tukatumbure Mwathani. Hati no twikite magegania mau mothe Mwathani. Tondu ithuĩ Mwathani twaciarirwo Mwathani. Ithuĩ ni twambirwo Mwathani. Na ni tondu wa huthu wa mwiri Mwathani. Ithuĩ ni tukwihitia tukiona tugiciria Mwathani na tugitarania Ngai. Twenda kugwa mbere yaku Mwathani tugaguthaitha Ngai wetikira gututheria Ngai. Ithuĩ ni tukwihitia tukiona tugiciria Mwathani na tukigenda Ngai. No tutirite gwika wendi waku Mwathani. Ona no tucereirwo gwika ta uria we utwathite Mwathani.
ndikio nitokete na ngoro inyihite na ikaheheja kaikenda kumbura mehia mwathani mbere yaku Ngai kwana kiugo gĩaku kiugaga atĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie mwathani naguo ũhoro wa ma ndũngĩkorwo thĩinĩ witũ Ngai na nĩkĩo tũkĩmenyete na tũgataũkwo nĩ tũkwĩhĩtia Ngai na nĩkĩo tũragũthaitha rũcinĩ rwega mwathani wĩtĩkĩra gũtũtheria mwathani hĩtĩkĩra gũtũtheria marĩa twĩhĩtie rĩu na marĩa twehĩtie tene mwathani hĩtĩkĩra gũtũtheria mehia marataitwo mwathani hĩtĩkĩra gũtũtheria ma family citũ mwathani hĩtĩkĩra gũtũtheria mehia ma bũrũri mwathani na nĩgetha wĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria Ngai hamũkĩra ũgoci mwathani gwĩtĩkĩra gũtũtheria Ngai twenda gũka mbere yaku mwathani twĩna ngatho mwathani ũtũhete aciari ũgatũhe bũrũri mwega mwathani ũgatũhe gwa gũikara mwathani hamũkĩra ũgoci mwathani tondũ wa wega na wĩhokeku waku mwathani wĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku mwathani tũkĩte mbere yaku twĩna ngatho cia gũkũra nĩ wega mwathani tondũ mwathani ũtũkuĩte kĩnda ya ũgatũhatanĩra mwathani ũgatũrũĩrĩra mbara hamũkĩra ũgoci wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani nĩtũhotetwo nĩ wega waku mwathani nĩtũhotetwo nĩ wendo waku mwathani na nĩkĩo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ wega mwathani hamũkĩra ũgoci na gĩtĩo mwathani wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene gatũrũme ka ũthingu nĩ wega mwathani tondũ nĩũtũhete ciana mwathani nĩũtũhete bamĩrĩ mwathani nĩũtũrokete kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku tũgĩgũthaitha mwathani wĩtĩkĩra kũrathima mawĩra ma moko maitũ na nĩgetha tuone indo cia gũtwara ciana cukuru mwathani ũguo noguo twĩkĩte mwathani na nĩkĩo ngoro citũ mwathani irĩ na ngatho mbere ya ũthiũ waku Ngai tũgĩkwĩra wĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku mwathani twarora ũmbi waku ngoro citũ ikaiyũrĩrwo nĩ wega waku Ngai ikenda gũkwĩra ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku mwathani hamũkĩra ũgociri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku mwathani twenda kũneana mabataro ma arataitwo mwathani twenda kũrehe mabataro ma bũrũri witũ mbere yaku mwathani twenda kũneana wa president moko-inĩ maku mwathani twenda kũmaneana deputy president mwathani kuma ũrĩa mũnene mũno mwathani kinya ũrĩa mũnini mwathani hĩtĩkĩra gũtwaranaga nao mwathani hĩtĩkĩra kũmatongoragia mwathani hĩtĩkĩra gũtuĩkaga riumagana rĩao na ihũndũkĩro rĩao mwathani haweka ũguo Ngai ngumo na ũgoci-inĩ ciaku mwathani nĩtwenda kũneana mabataro maitũ mwathani na kũrĩ we Ngai cũthĩria nĩ kũrĩ mokĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku mwathani makuĩte mĩrigo maritũhĩire Ngai hĩtĩkĩra kũmaũra tondũ kiugo gĩaku kũraugire atĩ kiugo gĩaku atĩ ithuĩ tũgakorwo ithuĩ tũkuĩte mĩrigo mĩritũ mwathani na nĩgetha twaũra na tũhe icoki rĩaku tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku mwathani na kũrĩ mokĩte mwathani manyihanyihĩirwo hĩtĩkĩra kũmaiyũria na wega waku Ngai na kũrĩ mokĩte mwathani ngoro ciao cinamĩte mwathani na kũrĩ tũkĩte mwathani tũnyihanyihĩirwo nĩ wĩtĩkio Ngai hĩtĩkĩra gũtũiyũria na wega waku mwathani tondũ tha ciaku na njigũ na nĩ njigũ rũcinĩ mwathani na weka ũguo Ngai ngumo na ũgoci-inĩ ciaku mwathani twenda kũrehera marwarĩte moko-inĩ maku mwathani hĩtĩkĩra kũmacerera mwathani kuona mĩtũndĩre ũrahũrirwo mwathani tũhonaga Ngai hĩtĩkĩra kũmakinyĩria wega waku tondũ wa tha ciaku Ngai na weka ũguo mwathani ngumo na ũgoci-inĩ ciaku mwathani twenda kũneana ũrĩa kũheana kiugo gĩaku na kũrĩ we mwathani ugaga waraga metha mwathani tondũ ũĩ arĩ marĩho Ngai twenda kũmwĩtĩria anointing ya magania mwathani mahinda marĩa akũrũgamana nĩgetha arie meciria maku Ngai kiugo gĩaku mwathani ugaga kĩhana rũhiũ Ngai hũngĩcotheria macio matu-inĩ wana twenda gũcape wetĩkĩra gũtũcape mwathani hũngĩra nĩ wenda gũtũrũithia mwathani etĩkĩra gũtũrũithia nĩ twĩharĩirie Ngai hũngĩra nĩ wenda gũcokeria no tũkĩte twĩrĩgĩire gũcokererio nĩwe mwathani haweka ũguo mwathani ngumo na ũgoci-inĩ ciaku twenda gwĩtiganĩria moko-inĩ maku tũkĩmenyaga kwĩna maingĩ ma tũngĩkũria mwathani kakwĩna mangĩ tũtanakũria gatũrũme ka ũthingu hithe wa kĩgongona etĩkĩra gũtũhingĩria marĩa twakũria na marĩa twakũrĩtie mwathani tondũ wa kwenda-inĩ gwaku twahoya na twacokia ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendetwo wĩkaga gũkũ thĩ tũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twĩhagia na matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mahinda maya tũkũiga ikundi kĩgoca Ngai twambĩrĩirio na Shunem District macoko nĩ Academy.
Hare ihinda rĩakinyire Ayubu indo ciake igĩthira na ndaigana kuma gwaku aregeire kũu gwaku nĩyo yakwĩthĩinanĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku ndethurĩra gũikara gwaku na hingagie wendi wa gwaku njathĩkĩre mathani maku mũico ngarigĩrĩria gwaku nĩyo yakwĩthĩinanĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku ciĩranĩro iria njĩrĩire ngatorania rũgendo rũrũ kĩmwe gĩacio nĩ kwerũhĩrio mwĩrĩ mwerũ no tũro mwerũ nĩyo yakwĩthĩinanĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku rekio nĩ kũnjigĩra ihoya ĩta njĩra ya gũgwetha kwĩnyitithania hamwe nawe ogetha ndũgũ itwĩtũre nĩyo yakwĩthaitanĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku rekio nĩ kũndigĩra ihoya ĩta njĩra ya gũgwetha kwĩnyitithania hamwe nawe ogetha ndũgũ itwĩtũre nĩyo yakwĩthaitanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku nĩyo yakwĩthaitanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku. Academy. Kanisa oyoyo hii ni dansi ya kanisa, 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 dansi ya kanisa. Hii ni dansi ya kanisa. Mimi ni boy wa kanisa. Na nimeka mkuchachisha. Napenda Yesu kabisa, so nitadu dansi ya kanisa. Wase wase hii dansi ya wazee. Wase wase dansi ya kanisa kila mzee. Haya basi twende twende dansi
niko chini ya jua, da dance for my Jesus, mimi nitachafua. Ameondoa zogo, maisha tamka mgogo, nitashukuru si kidogo, dance ya kanisa mdogo. Haya basi twende, dance ya kanisa ieleweke, mapenzi ya baba itendeke, kama mtu hajashika usimcheke. Chezea Bwana chezea, dance ya kanisa. Chezea Bwana chezea, dance ya kanisa. Ayaya, hii ni dance ya kanisa. Oyoyo, hii ni dance ya kanisa. Dance ya kanisa, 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 dance ya kanisa. Hii ni dance ya kanisa, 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 dance ya kanisa. Hii ni dance ya kanisa. Kwaya marumiriro ni brigade. She
Brigade Sokonista. Mwathani wetekera kudathima na irathimo ciaku ndurendekeneire nyamwitire kĩeha na itirĩ maithori Mwathani ndathima na irathimo ciaku narekorwo Mwathani wetekera kudathima na irathimo ciaku ndurendekeneire nyamwitire kĩeha na itirĩ maithori Mwathani ndathima na irathimo ciaku ndahoya ndathima na irathimo ciaku itire maithori irathimo ciaku itire kĩeha Mwathani ndathima na irathimo ciaku we nĩwe ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambararia itire maithori irathimo ciaku itire kĩeha Mwathani ndathima na irathimo ciaku wĩtagwo Jehova Ngai mũrathimi wetha na thahabu
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Geithio guoko ni uranyona. Wow, thank you. Njitagwo Esther Kamido, makiria mauguo ndi muhonoku na ndi muini. Gitumi kiria kiratuma muone ngeina maita maingi ni tondu ndira mu request mukaingira VCD-ini yakwa iria ndirenda ugashoot Sunday ino eroka, that is mweri 26, na nikio ndiraruina ndiruinainite nigetha murumenye na umuthi ndirenda kumuruta chorus nigetha mukanyinithia muthenya ucio. Nimugwitikira kunyinithia? Wow, thank you muno. Rwimbo ruu rwitagwo wi makiria na ndiye kana lyrics ciri ready. Ndimurute chorus tucoke tuine hamwe. Wi makiria moria ingitariria, wi makiria moria ni nguwi, wi makiria moria ingigwiciria, Ngai wakwa nduhana mundu. Ndirenda turuine ndaina rimwe tugacokera o raini nigetha turikie na ihenya itigwo. Wi makiria moria ingitariria, wi makiria moria ingitariria, wi makiria moria ni nguwi, wi makiria moria ni nguwi, wi makiria moria ingigwiciria, wi makiria moria ingigwiciria, Ngai wakwa nduhana mundu, Ngai wakwa nduhana mundu. Wi makiria moria ingitariria, wi makiria moria ni nguwi, wi makiria moria ingigwiciria, Ngai wakwa nduhana mundu. Tena wi makiria moria ingitariria, wi makiria moria ni nguwi, wi makiria moria ingigwiciria, Ngai wakwa nduhana mundu. Reke njikirĩrwo rwĩmbo rũu tũkũina icigo igĩrĩ na chorus tũrĩkie. Njikirĩra DJ. We makiria moria ni nguwi, we makiria moria ingigwiciria, Ngai wakwa nduhana mundu. Angikorwo muti ungigitemwo no uhote gugithunduka, ona maundu maitu matemwo Ngai niari mathunduraga. Angikorwo muti ungigitemwo no uhote gugithunduka, ona maundu maitu matemwo Ngai niari mathunduraga. Wi makiria moria ingitariria, wi makiria moria ni nguwi, wi makiria moria ingigwiciria, Ngai wakwa nduhana mundu. Maundu maitu riria matemwo nitugiaga na ruo ruingi, ona gutihagio nitutihagio no Ngai niokaga agatuhonia. Maundu maitu riria matemwo nitugiaga na ruo ruingi, ona gutihagio nitutihagio no Ngai niokaga agatuhonia. Wi
moria igetareria Wemakeria moria nikowe Wemakeria moria igegweciria Ngai wakwa nduhana mundu No hinya wa Ngai waikũrũka ũmakagia thĩ yothe kainaina gĩthukĩ gĩkanjia gũthundũka gũtira makanio temetwo ha no hinya wa Ngai waikũrũka ũmakagia thĩ yothe kainaina gĩthukĩ gĩkanjia gũthundũka Wemakeria moria igetareria Wemakeria moria nikowe Wemakeria moria igegweciria Ngai wakwa nduhana mundu God bless you. Praise team na mwarekia mutuinithie masquare. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe nini? Nikupe jina gani, kwani kila la kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni
mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama na jicho lako. Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa. Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka hivi nami nibariki. Nimekupata na nikaribika, wewe ni yote ndani ya yote. Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa. Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka hivi nami nibariki. Nimekupata na nikaribika, wewe ni yote ndani ya yote. Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama na jicho lako. Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama na jicho lako. Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama na jicho lako. Wewe ndiwe mchungaji wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama na jicho lako. Amen. Praise the Lord. Tusimame kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kumsifu Mungu. Huyu alituonyesha kutoka Monday to Sunday, na kila mtu ako uhai na unasikia hata kama kiwango moja inaweza kuwa na shida, jaribu kuimba na utaponea hapa. Praise the name of the Lord. Tupige makofi. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi. Oh, wengai. Wengai
ndungata ciaku umagitagĩra na ũtani mũingĩ umona ũgacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgacira gũcokerera etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo umona ũgacira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgacira gũcokerera Takĩra nyũmba mwathani takageka momoka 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 mahinda maya tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ ma kanitha na kũnyitwo ũgeni. Ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũciĩ. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ihinda rĩrĩ. Ndaigua gũikara ndĩ thĩinĩ wake nake arĩ thĩinĩ wakwa. Anyitĩte guoko gũtirĩ ũndũ ingĩĩtigĩra tondũ arĩ hamwe naniĩ. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũigua mwe karibu mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ, mũkĩmũgoca mũkĩmũinĩra ona tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩake. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Mũgeni ũngĩkorwo hau arũgame nĩgetha tũmũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Na ageni ndĩrona Ngai amũrathime na mwĩke wega mũikare mũrũgamĩte ũguo nĩgetha mũgeithio nĩ deacons. Mũngĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara tũramũria na gĩtĩo mwĩandĩkithie thĩinĩ wa wabici itũ. Waumĩra mũrango ũyũ nĩ ũgũkora secretary hau. Angĩkorwo rĩo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tu twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani ũgeithanie kũrĩa ũtungatagĩrwo. Karibu sana. Tũ appreciate mũgeni ũcio witũ.
tũranyita ũgeni ona arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ maigua me karibu mũno, tũmendete na nĩ tũ appreciate-aga ũteithio wothe ũrĩa matũtũmagĩra. Ngai amarathime na meke wega. Nĩ kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mĩrĩ mũnene wa Cira kuma Rũirũ congregation, Rũirũ parish, Reverend Karanu kũrĩa Kiambu County. Ũigue mũnyite ũgeni thĩinĩ wa PC Karatina Church ũgĩtũtungatĩra thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũmũ appreciate. Nĩ kũnyita ũgeni group on duty nĩ Boys and Girls Brigade, nĩ mokĩte wega nginya na uniform. Nĩ tũ appreciate-aga wĩra ũrĩa wothe mũrutaga wa ciana. Ngai amũrathime na mwĩke wega ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtongoria thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũma appreciate rĩngĩ. Arĩa magatũtongoria Sunday ĩngĩ nĩ church choir, district fellowships. Mũthenya wa Wednesday twĩna district ya Shalom ĩgakorwo kũrĩa Shalom Cloud Mũthua Lento at 5 p.m. Thursday twĩna district ya Macedonia akorwo kũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Emmanuel magakorwo mũciĩ kwa Elder Hezekiel Macharia ũrĩa wĩikaraga gĩa Kairũ at 5 p.m. Fridays twĩna district nyingĩ, twĩna district ya Ebenezer magakorwo kũ kanitha-inĩ, district ya Ũtugi magacemania mũciĩ kwa Royce wa Njikũ Kĩmani ũrĩa wĩikaraga Mwanda Shopping Center. Marorio magacemania harĩa Samkem hakuhĩ na Absa Bank nĩ ũndũ wa gũkorwo na transport o ĩmwe. Magacemania 4:30 p.m. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ hamwe na Jordan District na Peniel gũkũ kanitha-inĩ 5 p.m. Baraka District magacemania kwa Elder Onesimus Maina kũrĩa mũciĩ Saigon thaa 11. Shunem District magacemania mũciĩ kwa Rose Wambura opposite kanitha ĩno plot ya Njoki 4:45 p.m. Neema District nao magacemania mũciĩ kwa Doris Wanjirũ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na opposite DB Primary Biashara Plaza Building 2nd floor na magacemania thaa 11. Tumaini District magacemania AP Chapel 4:45 p.m. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Alice Wangũ ũrĩa wĩikaraga next to Riverside Shop o kũrĩa gĩa Kairũ thaa 11. Nĩ gũgũkorwo na Ladies Fellowship mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kanitha witũ wa Ragati thaa 8 after the service. Nĩ tũgakorwo na home church mweri 19 March 2023 o district nĩ rorio ĩkageria kũraise 30,000 shillings mũthenya ũcio. Bethlehem district members nĩ marorio macemanie thutha wa service ĩno o hamwe na Ebenezer district na Neema district macemanie thutha wa service ĩno. Nĩ gũgakorwo na licensing service for a student minister witũ Joyce Matheka mũthenya wa kiumia kĩa mweri 5 March 2023 thaa 3 o kũ kanitha-inĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngwanĩrĩra rĩanĩra rĩ haha rĩa kuma Presbytery ya Kĩrĩmara West kwanĩra ũhoro wa kũheo license ya mũtungatĩri. Kuona atĩ Mrs. Joyce Matheka Obogwa mũrutwo wa ũtungatĩri nĩ erutire gĩthomo kĩa wĩra ũcio thĩinĩ wa Scott Christian University na agerania a wĩra ũcio makĩiganwo nĩ wĩruti wake. Nakĩo kĩama kĩa wĩruti wa ũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCA nĩ kĩagathĩrĩirie atĩ aheo license atuĩke mũtungatĩri wa kanitha. Na kuona atĩ Kĩrĩmara West Presbytery
nä tuä wä ra wa å cio Mrs. Joyce Matheka Bogua na ĩkona atĩ nĩ eharĩirie wega aheo license tiga kĩgiria gĩcokire kuoneka gĩa kũgiria aheo. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa ũcio Mrs. Joyce Matheka Bogua ũngĩgiria aheo license nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Kĩrĩmara West Presbytery ĩrĩa ĩkagomana PCA Karatina Parish, Karatina Church, mũthenya wa kiumia March 2023 thaa 4 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũhe license. Nĩ watho wa Kĩrĩmara Presbytery, signed Reverend David Chege, Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩrĩo ithoma nĩrĩo rĩanĩrĩro rĩa mbere mweri 19 February 2023. Kwĩna recruitment ĩrathiĩ na mbere ya njama ya arũme na arũme othe nĩ marorio meyandĩkithie kũrĩ officials a PSMF. Ndiũĩ kana kũrĩ ũmwe wĩkuo arũgame nĩgetha mamone officials a PSMF mauma kuo thĩinĩ wa ndĩrona Macharia na harĩ ũngĩ brother haha no meyandĩkithie nĩgetha metĩkĩre kũjoin gĩkundi gĩkĩ kĩa njama ya arũme na arĩa meregistrĩte nĩgetha mahote gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ onao nĩ marorio meyandĩkithie. Kuma kũrĩa Equity Bank nĩ ĩramenyithia members ao nĩ tondũ ũrĩa kũgĩte na hacking ya systems mamenye atĩ namba ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũrĩrwo thimũ nayo nĩ Equity nĩ namba 0763 000 na ũngĩhũrĩrwo namba ĩngĩ tarĩ yo no ũhote kũripota ona kana ũngĩandĩkĩrwo message no ũripote harĩ 333 na namba ĩyo nĩ free. Ũgacoka ũkorio na gĩtĩo ndũgetĩkĩre kũheana namba yaku ya thiri ya M-Pesa kana information ĩngĩ o yothe nĩ tondũ kwĩna andũ maroka makĩĩtaga Equity na makauga matũmĩtwo nĩ Equity, koguo nĩ ũhoro wa kwĩmenyerera na gũikara twĩiguĩte. Nĩ gũgakorwo na pastoral session gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday nĩ kĩama kĩa mabata mũthenya wa Tuesday 5 p.m. arĩa othe mangĩkorwo na pastoral issues kana mabata ma kũbatithĩrio mwana kana gũtonyio gĩathĩ-inĩ kĩa irio cia Mwathani nĩ magoka gũkũ kanitha-inĩ kana o bata ũngĩ wa kanitha magoka macemanie na athuri a kanitha mũthenya ũcio wa Tuesday 5 p.m. Hau nĩho gũkinya matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega as we listen to his voice. Mahinda maya tũkũhoera ciana na tumbũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩtongorio nĩ Elder Maina. Halo, twana tũngĩrĩ haha Mwathani agocwo. Tũrũgamei kanitha. Twana watoto wote iria Jesu agacoka agire managi amanagi ni moazu ariana agadera tajani otaya ewa agoma agakara managi make akogania amatware
twitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mbiwa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witu waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen twana tũhorere nĩgetha tũhoe hamwe no tuoe moko igũrũ nĩ ũndũ wa ciana ici citũ na nĩgetha ciĩgaĩre kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai na kuma kũrĩ ithuĩ aciari rekei tũhoe awa mũthingu nĩ twanyiha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai Jehova Ngai ũtangĩtũtheria no tũrekere mehia maitũ tũtingĩagĩrĩra harĩ we mwathani na nĩkĩo twahoya Jehova Ngai mbere ya tugĩte mabataro maitũ mwathani twahoya ũtũtherie na thakame yaku Jehova tũiguĩre tha mwathani tũhe ũtugi waku Ngai tũhe kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani nĩ kĩroko kĩega twĩna ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai haha nĩho twĩgwatagĩra hinya witũ haha nĩho twĩgwatagĩra kĩrathimo gitũ haha Jehova Ngai nĩho tuonaga tha ciaku nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ twĩ muoyo ona twĩna afya njega mwathani ona nĩ ũtũhete indo cia gwĩteithia kũrĩa mĩciĩ-inĩ mawĩra-inĩ ona nginya gũkũ kanitha-inĩ Jehova Ngai maya mothe nĩ mawĩko maku nĩ kĩrathimo gĩaku nĩ ũtugi waku mwega nĩ tũgũgũcokeria ngatho ũtũrathimĩte na ciana ici Jehova Ngai ona ingĩ irĩ mĩciĩ na ingĩ irĩ kũraihu nĩ ũndũ wa wendo ona ũtugi waku na nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Jehova Ngai nĩ wendi waku ciana ici igũkorwo ikukuhĩrĩirie na nĩgetha ikũmenye wega mwathani na nĩgetha ithiĩ na njĩra yaku Jehova Ngai nĩ tondũ ti wendi waku ũmwe witũ akĩũra eitha arĩ mwana ona arĩ mũndũ mũgima Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhehereire ici ciaku Ngai ũgaciĩheherera na mũgambo waku ũgatũmĩra nginya arutani ao ona aciari ao kũmamenyithia wega wa kiugo gĩaku Jehova Ngai nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ ciana ici nĩ ciana cia kĩrathimo ciana ici nĩ ciana cia ũtugi waku Ngai ũrĩa ũrehagĩra andũ aku Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ona magĩthiĩ na mbere na gũkũra mwathani marĩithie wega na mũgambo waku mũhoreru mũgambo waku ũcio ũrĩ tha na ũrĩ hinya na nĩgetha mwathani matikore wega-inĩ waku na nĩgetha meonere irathimo ciaku Ngai na nĩgetha meonere ũtugi waku mwathani Jehova Ngai ona rĩrĩa mangĩnyihĩrwo Jehova Ngai maihũrĩrĩrie na nĩgetha mwathani magũcokerere maririkanage magĩkũra wana-inĩ wao ona makĩgimara mahe ũgĩ wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ matikanae gwĩkora maũndũ-inĩ mangĩtũma maturwo ona kana mangĩturithia aciari ao ona mangĩturithia bũrũri wao ona kanitha Jehova Ngai mahe ũgĩ wa gũtaũkwo mwathani na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku Jehova Ngai mahe ngoro ya gũkwenda na nĩgetha makĩria makũmenye wega na magũtungatĩre nĩgetha magĩgũtungatĩra Jehova Ngai magũtungatĩre na ngoro yao ona makĩria magũtungatĩre na indo ciao Jehova Ngai nĩ kĩrathimo gĩaku kĩega nĩ kĩrathimo kĩngĩrũgamia bũrũri ona itũũra nĩ kĩrathimo kĩngĩrũgamia maũndũ mega moneke nĩ kĩrathimo kĩngĩrũgama wega tuone maciaro mega kuma kũrĩ ciana citũ mwathani ithuĩ tũrĩ aciari no mahoera kĩrathimo gĩaku nĩ tondũ ona ithuĩ twanageria tũrĩ aciari na tũkaremwo no nĩ tũĩ we Jehova Ngai ndũngĩremwo nĩ kũmarĩithia na nĩgetha magĩrĩre maitho-inĩ maku Jehova Ngai rathima aciari a ciana ici mwathani magĩciĩrera Jehova Ngai mahe ũgĩ makĩria mahe kũnyitanĩra wega na ũiguano mwega
nĩ tondũ ciana nĩ ihinyĩrĩrĩkaga hĩndĩ ĩrĩa aciari magĩkorwo matarĩ na meciria ma gũcokanĩrĩra ona kũmateithia. Aciari nĩ ũgitĩri wa ciana ici. Jehova Ngai mahe ũgĩ ona hinya, makĩria mahe resources cia kũmateithia magĩthiĩ cukuru ona cia kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ tũĩ kwĩna maũndũ maritũ ihinda rĩrĩ kũringana na ũhinyaru wa kĩmbeca na maũndũ mangĩ maritũ. No Jehova Ngai twahoya kĩrathimo gĩaku kĩingĩre thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩgetha ciana ici cione gĩa kũrĩa. Kĩingĩre thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩgetha ciana ici cione gĩa kwĩhumba. Kĩingĩre thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩgetha kũgĩe na thayũ wa kũigana. Jehova Ngai magitĩre no marigicĩrie na thakame yaku. He aciari cioneki njega cia gwĩciria meciria mega marĩa mangĩtũma kũgĩe na ũmenyereri mwega wa mĩciĩ. Mahe cioneki njega Mwathani, ona ngoro njega iria ikũhota gũkorwo igĩtungata indo iria Jehova ũtũhete, na nĩgetha indo ici Mwathani itikanyarirĩke, na nĩgetha ikorwo irĩ ũteithio wa family ona ũteithio wa ciana. Jehova Ngai we nowe ũngĩtũhe ũgĩ wa kũmenyerera indo iria ũtũhete, tondũ Mwathani wanatũhe na ithuĩ tũgaciĩnyarira na moko maitũ. Nacio ciana citũ Jehova Ngai kaga gũkenerera kĩrathimo gĩaku. Jehova Ngai tũhe ũgĩ ona ũtũmenyerere, na nĩgetha tũthondeke nyũmba njega cia gũikarwo nĩ ciana, na nĩgetha tũthondeke matũũra mega ma gũikarwo nĩ ciana, ona tũthondeke macukuru mega mangĩthomerwo nĩ ciana, ona tũthondeke kanitha mwerũ Jehova Ngai ũngĩtũma mwana agimare wega ona akũmenye wega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na nĩ ũkũmarathima, matuge wega ona ũtugi waku. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Sunday school, tuendeni Sunday school. Asanteni sana. Mahinda maya tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ marĩa marauma Ahibirania, ya mbere irauma Ahibirania 11:1-12 tũgĩthomerwo nĩ Christine Maina, na Petro ya mbere 5-10 Charles Maina. Ithomo rĩa mbere rĩrauma Ahibirania 11 kamuhari ka mbere nginyaga 12. Ahibirania 11 kamuhari ka mbere nginyaga 12. Amateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 1369. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Christine Maina. Kristo mwana Ngai nĩ mwathi na mũhonokia ngoro yakwa. Ahibirania 11 kamuhari ka mbere nginyaga 12. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhooto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, tumenyithagia atĩ thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itathondekirwo ciumanĩte na indo iria ciakorirwo irĩ oho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Habili nĩ arutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩ aumbũrĩirwo atĩ arĩ mũthingu nĩ ũndũ wa Ngai nĩ aheanire ũira wa gwĩtĩkĩra maruta marĩa arutire. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake rĩ, no akuire no aragia ona rĩu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoku nĩ eheririo ndakanakue, na ndacokirwo kuonwo tondũ Ngai nĩ amweheririe. Tondũ ataneherio nĩ akorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩ akenagio nĩwe. Na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩkĩhoteka kũmũkenia, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkĩrongoragia Ngai no kinya etĩkie atĩ nĩ atũire ho, ona atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Nuhu atwarwo nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa maũndũ matarĩ maroneka, akĩmwĩtigĩra, agĩgĩthondeka thabina ya kũhonokia andũ ake. Na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo, akĩonania atĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ nĩ kĩahĩtĩtie, nake agĩtuĩka wa kũgaĩrwo ũthingu ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia.
8. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa etirwo agĩgĩtĩka, akiuma kwao athiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha gũtuĩke igai rĩake. Agĩkiuma kũu atoĩ kũrĩa egũthiĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni ta arĩ mũthamĩri kuo. Agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na Jakubu, o arĩa marĩ a kũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro oro kĩu. 10. Tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrũmu, o rĩo mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, onake Sara akĩheo hinya wa kwĩgwatĩra ihu rĩrĩa hĩndĩ yake ya gũciara yathirĩte. Nĩ gũkorwo nĩ atuĩte atĩ ũrĩa wamwĩrĩire ũguo nĩ wa kwĩhokwo. 12 na nĩyo ya kũrĩkia. Na tondũ wa ũguo gũgĩgĩciarwo nĩ mũndũ ũmwe, nake no ta arĩ mũndũ mũkuũ. Andũ maingĩhĩte o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Bwana asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo. Ndithio Mwathani agocwo. Ni guthoma thoma rĩa kerĩ. Amarĩtwa makwa nĩ Charles Maina Stephen. Ndĩ mwega nĩ onokete nyenda Jesu. Tũgũthoma hamwe buku ino ya Petro wa mbere, chapter 5, mulaini wa 5 and 10. Chapter 5 verse 10. Na ngũthoma. Nake Ngai mwene wega wothe we wamwĩtĩire riri wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mwagwatanĩtio na Kristo, nĩ arĩ mũthondeka we mwene mwagĩrĩre kũna, na amũikaragie mũrũmĩte wega na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda nake Ngai arathime kiugo gĩake gĩtheru. Amen. Mahinda maya tũkũharĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na kũina rwĩmbo 259 iria njerũ, 203 iria ngũrũ. Tũrũgame. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwĩhererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩria andũ arĩa aingĩ, othe matũ aigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma nĩmathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe.
Mwathani witũ arogocwo. Guoko gwaku na igũrũ ũguo tũgoce Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Enda we moko maku na igũrũ hũrĩre Ngai rũhĩ ũmwĩre thengio Ngai tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtũhonokia, thengio nĩ maũndũ maingĩ Ngai atwĩkĩte. Ũyũ Ngai nĩ wa kwĩhokeka. Hallelujah. Tuthomire kĩroko twauga arĩa thingu matũragio nĩ gwĩtĩkia. Na harĩ mũini ũmwe wa rwĩmbo ugire tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, arĩa methĩno ta marũgaime, tũnĩ Jehova rathamaka. Ikareni thĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩngwenda gũtĩa ndungata ya Ngai Reverend David. Nĩ tũmuonire gũkũ, nĩ ahũrĩrwo hĩrĩ mũtungatĩrie gũkũ, na nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwanyu. Nĩngwenda gũtĩa elders na ũtongoria wa kanitha ũyũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kũnyitwo ũgeni handũ nĩgetha warĩrie andũ, it is pure honor, na nĩ ngũnyiha mũno. Ngai amũrathime ona inyuĩ nĩ tondũ wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ ũndũ wĩ kĩrathimo. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wa wĩtĩkio tondũ wĩtĩkio nĩ ũtũmaga andũ matũre. Ndingĩaria ũhoro wa wĩtĩkio, nĩ nyonete wĩtĩkio na gwĩtĩkia Ngai gũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ndĩ kairĩtu kanini, mahinda marĩa ndamenyanire na Ngai, ndiraririkana wega ngĩhoerwo honoke, no ndaciarĩirwo nĩ aciari mendete Ngai. Ũguo by the fact that nĩ mathiaga kanitha, no nginya ngĩathire kanitha gwitũ. Na tũinũka hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ hakĩrĩ kamenyeri ciana cioka kanitha igacoka ikora, nĩ mũndũ nĩ athiaga gũkiuga ũrĩa mũndũ mũhunjia ahunjirie. Ngĩgĩkũra na baba witũ wendete Ngai na agĩtũruta maũndũ ma Ngai na akĩnduta gwĩtĩkia Ngai. Mahinda marĩa makinyire ma mũthuri ũcio kuma thĩ ĩno, anjĩrire mũthenya warĩ wa Monday, akĩnjĩra nĩ agakua Wednesday. Tondũ ndiarĩ gũkua nĩkĩ, nĩ ndetagĩrĩra nyone mũndũ katindaga agĩkua kana mũndũ akuaga atĩa. Exactly nĩ atĩa kũhanĩkaga. Ũguo nĩ ndeterire mũthenya wa Wednesday biũ biũ nyone kana nĩ agakua, na tondũ ndiamenyerete kũhenio nĩ baba, nĩ ndamenyaga no agakua. Ũguo ngĩkĩra mami na andũ aitũ baba nĩ agakua mũthenya wa Wednesday. Mami akĩnjĩra mũndũ mũrwaru nĩ aragia ciugo ta icio, no naniĩ ngĩmwĩra Ngai wa baba ndamũhenagia, tondũ anjĩrire nĩ Ngai wa mwĩra nĩ akamwĩta. Rĩu Wednesday ndiathire cukuru, ndatindire ũrĩrĩ-inĩ wake, nyone mũndũ agĩkua gũthiaga atĩa. Rĩu ndaikaikara ngamũria kaĩ ũtarĩ ũrakua, ndaikaikara kaĩ ũtarĩ ũrakua. Hĩndĩ ĩrĩa thaa thita yakinyire na 40, ngĩona mũthuri ũcio enogora na akĩerũha, ngĩmenya mũndũ nĩguo akuaga. Ngĩikaikara ngĩmũhutie ngĩigua mũthuri ũyũ ndarĩ ho, ngĩmenya Ngai ũyũ wake nĩ wa gwĩtĩkio. Ũyũ ũrauga ũgakua rĩna na ũgakua, ngĩmenya ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai ũgatwarana na Ngai nginya mũkagĩa ndũgũ. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩraga ndamũragia mũrarĩra nĩkĩ, tondũ nĩ augĩte nĩ agakua na nĩ akiugire nĩ agakua, mũrakĩrĩra nĩkĩ na nĩ augire ũguo. Rĩrĩa ndakenanahire ngĩtuĩka mũndũ mũiwe, nĩo ndamenyire gĩkuũ tikĩega na gĩkuũ gũtirĩ handũ titoro. Ngĩrutwo maũndũ ma gwĩtĩkia Ngai, atĩ no wĩhoke Ngai no tũrio nĩ kwĩhoka Ngai. Na andũ arĩa twĩhokete Ngai, twĩhokaga Ngai tondũ tikwaga tũngĩaga andũ hangĩ ha kwĩhoka, no nĩ atĩ mĩthingi o yothe ĩngĩ nĩ inainaga, no Ngai witũ atũraga arĩ wama tene na tene. Ũguo Ngai ũyũ nĩ wa kwĩhokwo, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na nĩkĩo tũmwĩhokaga. Thomaga kanitha wa Ruiru PCA Town Church, na ndĩ mũtumia wa ciana ithatũ na mũthuri ũmwe. Na rĩu thikũ ici mũndũ nĩ arauga mũthuri wake nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ, nĩ mũndũ mũrũme. Rĩu ũguo nĩguo andũ mararuta wĩira
tondu bururi ugikura ni uthiete ukiharaganaga ni wega gukiruta wira kanitha na wa mwiri. Bwana asifiwe. Twathomero thiini wa ibuku ria Ibirania 11, Hebrews chapter 11. Twacoka twathoma ibuku ria Petro wa mbere na twambirire na kwiyuria gwitikia Ngai niki. Ni hari no tiganu munene muno wa kumenya Ngai na kugia na umenyo ati Ngai ekuo, na gutire mundu utoi ni kuri Ngai. Ucio ni utauku no cio ni umenyo, no ti gwitikia Ngai. Igo ciothe riria muthiaga mugacemania na murebi, nducemanagia na murebi akina nyimbo cia ndaci, na ndimenyaga niki arebi matinaga nyimbo cia ndaci, mainaga nyimbo cia Ngai. No ngithie kirabu ku ni kuiguaga andu aria moi kuina muno, makauga matireka mahindi makure ni makugoca Ngai riu me muoyo. Uguo ni kionereria gia kuga ati gutire mundu utoi na gutire mundu utari na knowledge ya kumenya ni kuri Ngai. Ungithie nginya kuri Ithiramu na hindi ni makoragwo na knowledge ya kumenya ni kuri Ngai uria wambire indo ciothe. Ona ngithie hunjirie mundu utakiri wathie kanitha ungimuria ni ni kuri Ngai, ni njitikitie ni kuri Ngai. Ucio ti kuga ati mundu ucio ena witikio thiine wa Ngai. Mundu ucio ni ni knowledge enayo no ndetikitie Ngai, tondu gwitikia Ngai ni kurikariku hanini. Mwathani agocwo. Gwitikia Ngai ni kuoya makinya marumu ma kuhingia uria Ngai arauga. Petro atwira atiriri ati Ngai mwene utugi wothe. Ngai witu arutaga wira na utugi. Hindi ria Ngai atumbire hari kindu kimwe atigirie kiri giake utugi, na niguo augaga utugi wakwa ni umuiganite. Utugi uyu ni muingi ati no ugairwo mundu wothe no utugi ucio utigare. Uguo ni kuga Ngai ni ari fengi iguru matuine itagwo fengi ya utugi wake. Otoria tugaga twina mbeca thiini wa Central Bank kuria mbeca ciothe cia Kenya cigagwo, naguo matuine ni kuri fengi ya Ngai itagwo utugi. Na nikio Petro arauga Ngai mwene utugi wothe, tondu utugi wa Ngai ni muingi muno. Ni kuri utugi wa kuhonokania uria tugaga utugi wa magegania, ni kuri utugi wa kuhota kuigwo ni Ngai, ni kuri utugi wa kuhonania, ni kuri utugi wa kwendeka, kuri utugi wa kuheo gitio na wa kuheka gitio. Ucio ni utugi. Motugi ma Ngai ni maingi muno, na motugi macio ri ni maitu na no tumahuthire. No kumahuthira kigo kia Ngai kiugaga riu kuhiririai giti kia unene kana giti kia tha muri na umireru nigetha mwigwatire utugi wa Ngai. Na kwigwatira kana kugira kindu thiini wa fengi ya utugi wa Ngai, shafiria igiraga kana kiria kiguraga thiini wa uthamaki wa Ngai ni witikio. Hallelujah. Ginya hau ni twanyita na andu a Ngai ni gwitikia Ngai nigetha uhote kugura maundu maria urenda. Rimwe ni tukoragwo turi arwaru tukabatara Ngai atuhonie. Ngai ndangigituhonia ro uguo, ni arekereirie utugi wa kuhonania, no nigetha nawe uhone ni urabatara shafi igwitwo witikio. Thiini wa bururi uyu kiria tuguraga nakio gitagwo currency na githungu ni shiringi ya Kenya. Iyo niyo tuguraga nayo. Na kwa Ngai matuini kiria kiguraga utonga wa Ngai ni kumwitikia. Hallelujah. Na niki gitumaga twitikie Ngai kana Ngai atwiraga tumwitikie niki? Thiini wa ibuku ria Ndari ndiretikia nirio ritagwo Numbers chapter 23 verse 19. Wa mbere kiria gitumaga twitikie Ngai ni tondu ciugo cia Ngai ni ire uigiririku, kana God is a God of integrity. Ngai witu akiaria aragia ciugo njigiririku wega, ciugo cingihokwo na ciugo cingituma uture ni tondu wacio. Na kiroko ngwiraga andu thiini wa bururi uyu witu twamenyerire kuhenio, riu tuonaga ta gutari mundu uraria ma, tondu mundu wothe nigetha endeke maheni ni mari cama muno, no maniri ndikoragwo na cama na ndiri murio. Uguo andu ni mendete kuigua maheni, na nikio kaingi tuthuraga andu aria matuhenagia, tondu maheni ni language ikoragwo na cama muno.
no thĩinĩ wa Ngai, thĩinĩ wa ũrĩa Ngai aragia, ciugo ciake nĩ cia kwĩhokwo. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Numbers 23 verse 19, no twĩkĩrĩre na gĩkorwo gĩtigũkorwo gĩkĩrĩtwo, no ndĩmũthomere ndĩmũsummarize. Kiugĩte atĩrĩrĩ, Ngai ti mũndũ atĩ no ahenanie, na ti mũrũ wa mũndũ atĩ no ericũkwo. Ũrĩa auga nĩ egwĩka, aikara thĩ acoke auge nĩ ndericũkwo gwĩka ũrĩa ngwendaga gwĩka. Kiugo kĩa Ngai gĩtinauga atĩ Ngai nĩ mũndũ mũũru atĩ no ahenanie. Koguo ti andũ arĩa oru mahenanagia. It is the nature of man kwaria maheni, tondũ maheni marĩ thĩinĩ wa mũndũ, na nĩkĩo kũgĩe na ũtiganu harĩ mũndũ na Ngai. Ngai ti mũndũ atĩ no ahenanie, na ti mũrũ wa mũndũ atĩ ciugo iria augĩte rĩu ningĩ no acoke ericũkwo auge ona ti nĩ ndĩrarĩtie ũrĩa twĩkangaga. Ũyũ Ngai nĩ wa kwĩhokeka. Kiugo gĩkĩ kĩratũruta atĩrĩrĩ, ciugo cia Ngai nĩ cia kwĩhokeka. Ũrĩa augaga nĩ ekaga. Bwana Yesu asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai gĩtikaraga thĩ ĩno. In fact, thĩinĩ wa Thaburi 12 mũhari wa 6-7 yugaga atĩ kiugo kĩa Ngai kĩgeretio ta thahabu maita 7. Ũguo Ngai atanarekereria kiugo kĩake, ambĩte agagĩkĩgeria maita 7, akona kiugo kĩu ndĩraria nĩ gĩkũruta wĩra. Kiugo kĩu andũ akwa makĩhũthĩra rĩ nĩ gĩgũkinyanĩra. Wona ageria kiugo gĩake agakĩrekereria. Nayo thĩinĩ wa Thaburi 119 mũhari wa 8-9, Psalms 119 verse 8-9, kiugo kĩa Ngai gĩkauga ona kiugo kĩu gĩake gĩtikaraga thĩ ĩno. Kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa Bible, it is just a physical archive, kana mandĩko maigĩtwo mandĩkirwo tene tũgetha tũmathomage. Nĩ history ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa areka ũmũthĩ na rũciũ. No kiugo kĩrĩa arĩtie, kĩrĩa gĩothe kĩ Biblia-inĩ gĩtũraga matu-inĩ. Hau nĩho gĩikaraga o tene na tene. Tondũ ko kiugo kĩa Ngai gĩtũraga thĩ ĩno, no tũgĩcenjacenjie nĩgetha gĩtũbĩthe. Ndiĩ kana mũraiguire mũndũ wa Ngai ũhunjagĩria andũ akĩra andũ rĩu kanitha nĩ yagĩrĩire nĩ gwĩtĩkĩria kĩhiko kĩa andũ arũme na arũme na atumia na atumia. Nĩ mũraiguire ũguo inyuĩ? Rĩu korwo mũndũ ũcio nĩwe ũigaga kiugo kĩa Ngai, angĩrĩ gũgĩcenjia ũguo nĩgetha kĩhane ũguo. No nĩgetha ciugo cia Ngai ciĩhokeke mũno makĩria, nĩwe ũikaraga nacio. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Isaiah 55 atĩ kiugo gĩake nĩ agĩtũmaga thĩ, tondũ gĩikaraga matu-inĩ na tũrĩ nakĩo thĩinĩ wa Biblia, no tũgĩthome, no hinya wakĩo ũkoragwo matu-inĩ, nĩ agĩtũmaga thĩ ĩno. Na wona agĩtũma thĩ, kiugo kĩu gĩticokaga matu-inĩ harĩa gĩikaraga gĩtahingĩtie ũrĩa Jehova ekwendaga. Hallelujah. Maũndũ marĩa mothe ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ na kiugo kĩarĩtio nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ macio mothe. Na kiugo kĩu nĩ kĩrekererie nĩ Ngai nĩgetha gĩũke gĩhonie mũtũrĩre waku. No nĩgetha kĩrute wĩra wakĩo, no nginya wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai, na Ngai nĩ ekaga. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩikaraga matu-inĩ, tondũ Ngai nĩ wa kwĩhokeka. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota gũtuĩria Ngai ũrĩa akoragwo akĩruta wĩra na eciragia atĩa. Ona arĩa manageria kũmũtuĩria matirĩ mahota, tondũ Ngai ũyũ, he is a God of integrity. Maũndũ marĩa arĩtie no ahote na no ameke. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtũmaga twĩhoke Ngai kana twĩtĩkie Ngai, tondũ hinya wake ndũrĩ gĩthimi. Kũrĩ mũndũ kwĩhokeka kana ũrĩ ũigĩrĩrĩku, arĩa twĩtaga men of integrity. Andũ acio no makwĩrĩre kaũndũ, no mũndũ ũcio no akwĩra rũciũ kĩroko thaa 5 nĩ ngakũhe 500. Mũndũ ũcio ciugo ciake nĩ mũndũ mũgima, na mũndũ ũcio no ehokeke. No gwake kĩroko no age hinya wa gũkũhe ona akĩendaga. Ũguo Ngai nĩ Ngai wĩna ciugo cia kũigĩrĩrĩka, a God of integrity. Na number 2, nĩ arĩ na hinya wa kũhingia ũrĩa auga. Nĩ arĩ na hinya wa gwĩka maũndũ marĩa arĩtie. To kwaria Ngai witũ aragia, to kũhunjia tũhunjagia,
toguthoma tuthomaga kiugo kia Ngai hindi ria Ngai auga ni ngutema njira wona aria kiugo kiu ni okaga nigetha akihingie akirumirire akihingie na agatema njira. Hallelujah. Na nikio gutari mundu wina hinya uria Ngai enaguo. Thiini wa Efeso 3:20 Paulo akiandikira kanitha wa Efeso amerire atiriri, nake Ngai uyu ri ni ari no hoti wa gwika iguru na makiria ma maundu maria twiciragia, maundu maria tuonaga na maria twigagirira. Gutire mundu we no hoti wa gwika maundu maria Jehova Ngai aneka. Na Ngai uria wekaga hindi iyo, Ngai ucio ari na hinya wa gwika umuthi. Ngai uria wathondekire njira iria-ini itune, Ngai ucio na hinya wa gwika muthenya wa umuthi. Ngai uria wariukagia aria akuo, Jesu ucio ari na hinya umuthi. Hinya wa Ngai nduri urahinyihanyihirwo ati nikio turaria thina uguo, ati Ngai witu hinya uria ari naguo ni wanyihanyihire na nikio tutarahota kumwihoka. Kiria ithuĩ tũnyihanyiheirwo nĩ wĩtĩkio. Rora ũcio ũngĩ mũrigai-inĩ ũmwĩre nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩguo andũ matarĩ. Tũkoragwo na nganja, maũndũ macio ndahoya Ngai nĩ egwĩka, maũndũ macio ndetĩkia Ngai no ahote gwĩka, kana nyambe ndĩhang'ĩre Ngai angorage ngĩhang'agĩra. Tũtihotaga gwĩtĩkia Ngai tukamwĩtĩkia na tukarĩkia. Ngai ũrĩa warĩtie nĩ Ngai ũngĩhota kũrũmĩrĩra kiugo kĩu na agĩke. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga, kana nĩ gĩtũmi gĩa kerĩ gĩtũmaga twĩtĩkie Ngai. Harĩ ũndũ Danieli erire mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa maikagio mwaki-inĩ, akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna wĩtĩkio atĩ Ngai witũ no ahote gũtũthara kuma mwaki-inĩ, no na angĩaga gũtũthara rĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩtĩkia. Ona Ngai ucio angĩaga kũhonia rĩ, ũndũ ũcio ndũgũtũma nemwo nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, tondu Ngai nĩarĩ ikĩro. Ngai no ahote gũkũhonia, Ngai no ahote gwĩka maũndũ macio mothe, no na angĩaga kũmeka na ihenya rĩ, I will still wait on God. Hallelujah. Kĩrĩa kĩratũma tũkue ngoro rĩrĩa wĩtĩkio witũ wanjia gũcoka na thĩ, wanjia gũthũngũthio nĩ mũcukani, nĩ tũcokaga na thutha. Na wona twacoka na thutha tukariganirwo ati gicoka kia Ngai kiri na hinya. Hallelujah. Undu umwe ungenagia na wĩtĩkio wa maithe maitu matiinainagio ni maundu maria monaga, ni moe ni kuri Ngai wekaga. Na nikio Ngai arera ciana cia Israeli abei muone maundu maria ndanamwĩkĩra thĩinĩ wa Joshua 24, akĩra ciana cia Israeli atirĩrĩ, ririkanai nginya maithe manyu mahoyaga ngai cia mĩhianano, ririkanai ũrĩa ndatemire njĩra iria-inĩ itune, ririkanai ũrĩa ndamũheaga mana, ririkanai maundu maria ndekire. Kũrĩ hĩndĩ mwabataraga nguo, ndiatũmire nguo cianyu ithire. Kũrĩ hĩndĩ mwabataraga gĩa kũrĩa, Ngai ũcio nginya ũmũthĩ no ahote gwĩka maundu macio. Na Ngai witũ no araringa ciama. Undu uria riu twikite makiria andu a kanitha uyu ndi waguo PCA, ithuĩ tũtitumagĩra wĩtĩkio mũno, tũtumagĩra meciria. Ithuĩ tuonaga facts, tũriconaga na facts. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu kwarĩ ũma nĩ atĩ arĩ mũthuri mũkũrũ na mũtumia wake arĩ mũkũrũ na matingĩagĩire ciana. Ũguo nĩguo warĩ ũma na gũtirĩ mũndũ ũkararagia. No Ibrahimu nĩ arĩ na ũndũ ũngĩoĩ atĩ Ngai ũyũ rĩ, ũguo arauga no hote gwĩka. Wambere tondu niwe controlaga thĩ ĩno, wambere niwe wanyũmbire maũndũ macio arauga no hote kũmeka, na agĩtĩkia Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũheire Isaka, nĩ arĩ na wĩtĩkio. Ngai akĩmwĩra nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ, no ũma nĩ atĩ mũndũ ũmwe ndangĩciara rũrĩrĩ. That is the fact. No nĩ harĩ igũrũ kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkia. Ibrahimu agĩtĩkia Ngai na Isaka agĩtuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene mũno. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio tuthomaga uhoro wa gwĩtĩkia na ithe witũ Ibrahimu. Ndiũĩ korwo nĩ hĩndĩ Bible ĩrandĩkwo kana marĩtwa mamwe maitũ no moneke Biblia-inĩ, tondu harĩ handũ tũkinyaga Ngai agatũnogia. Nĩ kuona ta tũmwetereire mũno, ta Ngai ũyũ atarĩ wa kwĩhoka. Ngai arĩ okaga karĩ mũndũ ũmwe wanjĩrire, ni mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndetĩkia Ngai nĩ mũthuri mũkũrũ mũno ũrĩa mũrĩkanagĩra rũciũ nĩ tũkarokanĩra thaa thita. Ugikinya thaa thita ukamukora ni hindi arethamba maitho. Uguo muthuri ucio mutigakinya thaa iria mureranire.
na ngikimwira ni ma ungitwiria mandiko wega Ngai ni muthuri mukuru tondu he is the ancient of days uguo niguo kiugo kia Ngai kimwitaga no ni atiriri Ngai witu ni wa kwihokeka tene na tene maundu mari uramwitikiria ni kaundu kanini muno ukirora na maundu mari aneka we urathumburwo ni house rent Ngai kuri hindi anathondeka njira iria itune mai makimweherera na we urathinio ni bithi ukona ari kaundu kanene muno gagakwagithia thayo nginya ugatiga gwitikia Ngai no kanjia kuraihiriria andu a Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Uranogio ni kurwara ni nywete dawa ihinda inene muno ke ngwire hari muthuri wetagwo Ayubu arwarite nginya mutumia wake akamwagira mwihoko akamwira ndukirume Ngai uri mwoku gutiga usava no Ngai ucio ni oi kurestore ni oi kuhonia Ngai witu maundu maria neka ndirenda witikie onawe no wameke umuthi thiini wa muturire waku. Hallelujah. Mutikiuga amen na hinya. Tigai gukua ngoro wapendwa. Wacheni tuinue viwango vyetu vya imani. Bado Mungu wetu anafanya kazi. Jesu augire otoria ithe aruta wira ona ithu no tukuruta nginya umuthi ona korwo maundu maria turerigirira Ngai ndegwika umuthi tutigukua ngoro kiriro ni kituraga utuku no ni mani ati ni kurikia rucine na gugakia na ngemi na tugakenio ni uria Ngai witu angika. Thiini wa muthenya umwe hari Ngai ni mithi ngiri imwe na mithi ngiri imwe no ta muthenya umwe uguo gweterera Ngai ni wa kwihokeka Ngai. Hallelujah. Nao witikio witu ungi kuratia kana witikio ukuraga atia. Ndu wa mbere nigetha witikio kure Jesu augire mungigakorwo fego ka hindi ya karatari ni mukera kirima kiu gikithenga na githenge kawitikio oro kanini. Ndurore ucio murigaini umwira wina kawitikio oro kanini muri atirire nginya hau twakinya kuri kindu tigaritie witikio-ini hari kindu tungiona ndigitho-ini yaku ya witikio kana ni waikirie moko tene ukiuga ndeto ici cia kuhonoka ici this is a scam ndeto ici cia honokio ni kama utapeli ndu tigaritie witikio kanini no hote guthengia kirima. Hallelujah. Hari hindi mwe kahoni gakwa ka second born kendaga muithikiri tondu muithikiri wako ni wathirite riu ngigikera riu ndirenda tuhoe Ngai atuhe mbia akinjira nie ni ngwitikia Ngai atine muithikiri aikinjuria mbaiciko ni mbeca cigana ngimwira kiri ugwika uguthie nduka-ini we urore thogora nigetha ukihoya Ngai umwire ndirenda mbeca ici agithie akinjira ndakinya supermarket nderwo ni 8,000 ngimwira riu ndirenda hoye Ngai 8,000 tondu nani no Ngai hoyaga riu witikie Ngai ni agukuhe nani ngimwira nani ndiretikie Ngai ni akuhe mbeca thondeke ngari imwira ithe ndirona ngari yakwa ni ngomu haria riu hoye Ngai nani hoye wakwa thutha wa thikũ ithatu kahuni kau baba wao ni ari na 8,000 agikagurira maithikiri riu muhai-ini ucio gukiri gakinjira we witikio waku ni munini muno ni ndirehokire Ngai thikũ ithatu ndina muithikiri we umwihokete miaka mingi na wewe ni pastor na wewe Mungu haja kujibu wewe huna imani ndeka mathabu macio ngiona ine maandu ha ni ndirerwo ma riu ngikimwira ndirenda riu uhoe nani ngithondeke ngari kanjiriria atiriri unajua Yesu wangu anajibu haraka juu namwamini sasa piga magoti ni kuombe kone we no utulie maru riu ngikiuga handu hatho ni nyingi reke ndurie maru ngikihoerwo ni kahoni kau na nima Yesu wake alijibu maombi thutha wa wiki imwe ngari yari thondeke riu kinya muthe ni kani challenge kanjira unasumbuliwa na nini niite Yesu wangu kwa sababu wewe ni mkubwa huna imani. Mundu mwainire riu ngukwihoka ota mwana ndwikero kege moko-ini maku njokie wendo-ini ucio witu wakiambiriria riria ndakwendaga ota mwana we Ngai na ngakwihoka itegũthangania. Ta nĩtũcoke wendo-inĩ witũ wa Ngai ũrĩa twĩhokaga Ngai ta twana. Kana gaku koe wewe mũtongu mũno we gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga
nduri wona kindu githoni ta riria mwana akwihokete ugacoka ugaconoka. Hari hindi mwe ndakorirwo ni aici nyumba, na riu kahuni gakwa kerite andu uria mami wao akoragwo ari Spiderman na uria ari mukari na no ahure atumia othe itura riu ngiki ni ndari mugana wega wega ngikorwo ni mikora nyumba turi nako. Rekei ndimwire muthenya uyu ungi ndiari Spiderman tondu ndiehokekire ati maundu maria njugaga no njike no ndimeke. Kahuni kau kanjirire atiriri kakihunjire gakinjira ati unaona niliamini hakuna mtu akona nguvu ni Mungu tu. Kama wewe mama ulikuwa unaambiwa na wakora uatolee pesa unakibia, ndatengeraga nyumba takana. No ngiuga kuga atiriri no twihoke Ngai uria ciana citu cihokete Ngai na ikwihokete. We no uhote kwihoka Ngai uguo ndire na kirigiriro Mwathani ona ndiuĩ ngwĩka atĩa no Ngai nĩ ndakwĩhoka tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gũtigarĩte ahonoki mangĩrũgama na mehoke Ngai ona gũtarĩ njĩra rĩ nĩ gũkũgĩa na njĩra. Ona ndĩ mũrwaru rĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonanagia. Somebody who can believe in God. Hallelujah. Ũndũ wa mbere nĩgetha wĩtĩkio witũ ũkũre nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na kũiguaga kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Roma 10 mũhari wa 17 kiugo kĩa Ngai kiugaga gana gĩthũngũ njoke ndaure na Gĩkũyũ, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Wĩtĩkio ũkaga na kũigua rĩngĩ na kũigua kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ũkire na magũrũ tondũ nĩmo magũkuire, ũkire na ngari tondũ nĩwe gũkuire, uko gutikire na SGR ungiakiuga ni ukire na mugithi kana ko turi Githumo tungiuga you have just landed tondu wakinya na ndege. Uguo kuri kindu gigukuire ugiuka kanitha-ini naguo witikio ni ri ngari iria imekuaga kana kiria kigukuaga na kio nikio kiugo kia Ngai. We niki uthikagiriria? We ndurore neighbor waku nigetha tuhunjanirie. Hari undu ndingikiaria muno mugage mutumia ucio nowe kwaragia kanitha ucio. Tarora ucio muri atiriri we uthikagiriria ki? Niki uiguaga? Niki matu maku maikaraga makiguaga? Ni turwimbo turiku uthikagagiriria? Ni tundu turiku wirorangagira? Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kiugo kia Ngai nikio gikuaga witikio. Ndikaguku ni kuri tumatatu tungi tuhuraga nyimbo. Hari turwimbo tuinagwo matatu-ini na ndiu niki twaingira tukoragwo turi twa dashi tuingi. Riu gaga kihuru gaga ukiuma karwimbo kau gaikaraga ugikaririkanaga no uri muhonoku ukaririkana ukauga cindwe gaga ikaikara wathie ukajia kuhura thiini wa meciria maku tondu mwiri uyu ndwendete maundu ma Ngai. Uyu mwiri kwaguo ni thino kiria tukambata nakio matu-ini no muoyo. Brodo muoyo ni wa matu-ini naguo mwiri ni wa thino. Mwiri na kwenda kwaguo igatigwo guku thi. Na nikio Paulo augaga atiriri ni kwamba ngwamba mwiri uyu wakwa nigetha witikire maundu ma matu-ini. Uguo kiugo kia Ngai nikio gituteithagia gutuma mwiri uyu witikire kuigua na kuigua kiugo kia Ngai. Na riria tuiguaga ciugo cia Ngai icio tutiririkanaga muno. Tiga ni haria mungienda gukihenia kana gwitua muno maundu ma Ngai tutiri andu akuririkana. Riu ona dauma haha by the way muguthie mukiugaga mutumia ucio ni ahunjirie muno. No ngiuria mundu akugaga atia ni akuhunjirie umuthi. No gutire kindu uraririkana. Tondu mwiri uyu ni ku forcaga nigetha witikire maundu ma Ngai. Na nigetha witikio uhandike thiini witu no nginya tuigue na tuigue ringi kiroko tuigue ithaa rimwe tuigue utuko tuigue kiugo kia Ngai nginya riria mwiri uritikira kugia na witikio thiini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Twarikia kuigua kiugo kia Ngai uria kiugo giki kirutaga wira. The Bible says kiugo kia Ngai kiri muoyo ni mwaki ucinaga tondu kiri muoyo wonagio kathiini witu kiria tugiaga nakio riu ni mbego ya witikio. Na muti ucio wa witikio ni ubatie ni gukorwo kirimirwo ugaitiririo mai ugoka kanitha ukeruta nyimbo cia Ngai ukagia na mafuku ma Ngai ukona ibindi cia Ngai. Muti ucio wa witikio ugathie ukigiaga matunda.
na nikio mundu gwitwo Ayubu 22 muhari wa 28 augire atiriri na 29 ni muriumburaga maundu na makahanika. Ni kuri maundu andu a Ngai maragia makahanika. Bwana asifiwe. Ari othe muri twanoya imoko na iguru. Aikoni uri kanaga gwitaga mami oya guoko na iguru kana baba. Angikorwo we no umbe kamundu kakuhana ri uraremwo niki ni kumba maundu. Utiga maundu manene no we umbire mundu we ungiugire ndukugia mwana ucio ndangiokire nima no we ni umbite kamundu gakuhana na ti kamwe na ti twiri kuri mombite tuingi thi no na andu acio ni mahurirwo rui muno kumba andu ti undu muhuthu andu acio makomba tu mundu no riria twakinya ni kumba maundu thiini wa thi ya kiroho hatuwezi na wira uria munene twekire ni kumba mundu umbite mundu athondekage andu thibitari we uri mundu wa bata muno no ni uraremwo ni kumba maundu thiini wa thi wa kiroho ni uraremwo ni kumba maundu thiini wa biashara yaku na we ni umbite kamundu ithe mutirona ni turabatara witikio. Bwana asifiwe. Ithe mutirona ni turabatara witikio andu a Ngai tumburage maundu makahanika. Ngai niwe watuonirie gwitikia tondu ukiriria akiuga reke thino kugie na kugie mai na thi itigane, reke kugie na utheri ugiuka, reke kugie riu na njui cigiuka na Ngai eka maundu macio mothe niwe weganaga akauga noguo ndeka ni wega. Arikia kumba kindu akauga na ni ndeka wega indo icio ni thaka. We nawe ri uraremwo ni kumba niki hamwe na Ngai. Bwana asifiwe. Turaremwo ni kumba maundu niki tondu tutire na witikio wa gutuigana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na undu wa keri nigetha witikio witu ukure ndigairie o maundu meritu. Wa mbere ni gwitikira Ngai atubundithie. Kuri andu matoe kubundithio ni Ngai. Thiini wa ibuku ria kuheretho ithano yugaga atiriri cemagai mugitonya nyumba ya Ngai tondu gukuhiriria ho kuigua uhoro wake. Tutiukaga kanitha kwaria tukaga kuigua uria Ngai arenda. No thina witu maundu maria mwathani atubundithia tutiririkanaga. Haha inyuothe gutire mundu utaingirire kirathi mugikora mwarimu na coka akimubundithia kana ni kia ngumbaro kana ni kiriku mwarimu ni aingirire na warikia wira hwaini mwarikia guthoma nigetha mwarimu one kana ni uranyitire maundu maria aragubundithirie akuheaga homework uthie wike. Andu aria othe matekaga homework moko iguru kai muri atheki atia andu aya kanitha ni mahurirwo wihurire-ini ruhitwo muri atheki muno. Angikorwo inyuothe gutire mundu uri wahurwo kiboko ni kwaga gwika homework. Haya tuoka Sunday ni tuhunjagirio tariu ndamubundithia uhoro wa witikio ndamwira no tumbe maundu wangikorwo ni biashara yaku no uroke uge thiini wa ritwa ria Jesu ni turabundithirio ati no tuhote kumba hamwe na Ngai na kiugo kia Ngai kiugite thiini wa Ayubu 22 muhari wa 28 ni tukaumburaga maundu magekika. Riu ni ndomba customers umuthi riu customers ni mambe moke mambie kugura biashara eno na maundu macio makahinga. No riri andu aria mathiaga go practice kiugo kia Ngai iyo niyo homework Ngai atuheaga. Andu aria mekaga homework ya Ngai moko iguru. Okay, Sunday mwahunjairie atia? Na menya mutungatiri wanyu eguku. Sunday tiwega tumuhuthuithagia mata haha na mutiraririkana keinde mwera kurugama ni wira muritu muno. Mutiraririkana Sunday. Okay, tera mundu ucio ngiuria mwahunjirio Sunday. Taririkana ni ayure Sunday kwahunjirio. Ego muririkane hathomirwo ha. Nginya nduraririkana ithoma ria mbere. Mwainire rwimbo ruriku? Okay, mundu wathire gwika maundu maria mwabundithirio ni aguoko na iguru. Na mumenya mutungatirie guku. Yani homework ya mwarimu ni mwarutire no ya kwa Ngai tutiikaga. Mufatie mundu afundithio haha wiki yothe unaenda kufanya vile ulihubiriwa. Nigetha Sunday tuoka twacoka kirathi ringi Ngai ni amakaga homework. Riu korwo ni kuhurwo tukuhuragwo ni mwarimu ta imagine andu aria mangiakomio iboko haha mbere ya Ngai. Mwathani agocwo.
ta imagine andu aria mangierwo komai haha mundu wothe utekire homework korwo nĩ mabuku mekumakagwo nĩ Ngai kũrĩ mbuku itarĩ ciandĩkwo cia homework tondu ngĩathomithio Sunday gĩthiragira gate-inĩ tugathiĩ gũpambana na mũtũrĩre mtu na hali zake tondu maisha nĩ marituhire mũno. Kei ndĩmwĩre ĩtĩkĩrai gũthomithio nĩ Ngai. Mwathani nĩ mwarimu mwega, nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ mũthuri mwene wĩtagwo Ngai, na rĩrĩa tuoka haha oka gũtũbundithia na atũbundithia nĩgetha wĩtĩkio witũ kũrĩ thĩinĩ wake tuthiaga gũ practice maũndũ marĩa twerwo tũtigane na mehia, tuthiaga kwĩra Ngai Mwathani ndeithia kũmena mehia, twerwo tuthiĩ twĩrute ũhoro wa tugi wa Ngai ũrĩa ũhonokanagia, tuthiĩ tũhunjĩrie andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ tũgũthiĩ gũ practice kaũndũ kau. Ugakora mũndũ wanyu ũrĩa mũciaranĩirwo ũkanjia kũmwĩra ũhoro wa Kristo. That is how we practice faith. Nĩyo homework ĩrĩa Ngai aroraga. Na rĩu kuma Sunday mũtigakĩreke Mwathani agoka haha kũmaka buku yaku ya homework akore we ona ndwandĩkire rĩtwa rĩaku, ona gũtirĩ ũndũ wekire na ibuku warĩ kũnjire muonane nake Sunday. Hallelujah. Mwathani agocwo. Thiĩ mwĩke homework cia Ngai tondu Ngai nĩ okaga kũrora. Gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũraika waguo, thiĩ ũthome kũguũrĩrio. Makanitha mũgwanja makandĩkĩrwo mũraika wa kanitha wa Philadelphia nĩ andĩke auge, mũraika wa kanitha wa Laodicea andĩkĩra andũ acio merĩ metuaga nĩ atongu na ti atongu, makauga marĩ muoyo na nĩ gũkua makuĩte. Gũtirĩ ona mũraika wa kanitha wa Karati na wa PCA nĩ arĩ haha na nĩ aroya register na nĩ akũmenya wathiĩ na Sunday nĩ mũkarokanĩra. It is good to be faithful. Nĩ wega gwĩtĩkĩra roho waku gũthomithio nĩ Ngai. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũtũmaga wĩtĩkio witũ ũkũre nĩ kũhoya Ngai. Nĩ wega kũhoyaga Ngai. Kũrĩ andũ matahoyaga nginya magĩkoma. Nĩ wega kũhoya ũgĩkoma. By the way, research yugaga andũ arĩa aingĩ makuaga ũtukũ. Koguo nĩ wega ũtukũ ũgakoma wĩkĩte atĩa? Ũgeka atĩa? Mũtianĩrĩre ũgakoma wĩkĩte atĩa? Nĩ wega kũhoya ũtanakoma. Ndamwĩra research ĩrĩa nene andũ arĩa aingĩ makuaga kĩ? Ta imagine ũgĩkua na ndũkũhoete. Na nĩ gũtirĩ mũndũ hoya akauga Mwathani njohera, no nginya hoye tuge njohera mahĩtia makwa marĩa njũĩ na marĩa itoĩ. Leo ndũkũhoete ũgĩkoma na nĩ wakua. Alafu rĩu tũgĩgũthika tugage atĩ aro mama kwega kuraga. Tukahenia andũ. Ni vizuri kukaa ukiomba. Ni ũru mũno gũkĩraga ũkaringa mũrĩngĩti ũrorete ũririkanagĩre barabara ndũnahoya. Nĩrĩo rĩera ikanga rĩgĩgwĩtia mbeca reke hoye. Nginya ikanga rĩgwĩtagie mbeca nĩrĩo ũrahoya you know it is very wrong. Nĩ wega kũhoyaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 7 mũhari wa 7 ugaga hoyai na nĩ mũkũheo, ringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, mathai na nĩ mũkuona. Tũngĩhota gũkũra wĩtĩkio witũ hĩndĩ ĩrĩa twahoya Ngai na tuona kaũndũ kau nĩeka, kaũndũ kau nĩ gatũmaga wĩtĩkio waku ũkũre. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo andũ a Karatina. Harĩ ũndũ mũrandora harĩ ũndũ mũrandora, garigwo kana twĩ hamwe kana nĩ mũrarigwo maũndũ maya ndĩrauga. Nĩ mũramanyita wega. Ndĩramũbundithia wega na Gĩkũyũ kĩega nĩgetha mũndũ wothe anyite ũhoro wa gũkũra kĩwĩtĩkio. Ndiririkanaga mũthenya ũmwe twetĩtwo mission, ndarĩ wa mĩaka 18 thĩinĩ wa kanitha ũmwe na ti wa PCA. Mũtikanjĩ kuga nĩ wa PCA, nĩ kanitha wĩnagwo nyĩmbo nyingĩ mũno hamwe na ũrĩ kwaya nyingĩ mũno, so you can join the dots. Ũrĩ kwaya ũrĩ medium 3 nĩ ũrĩ kwaya nyingĩ. Twathiĩ twarĩ tũ report mũthenya wa Friday, Wednesday athuri a kanitha makĩnjĩta. Magĩkĩnjĩra nĩ tũranyitĩte missionaries ũgeni, no rĩu kanitha nĩ ũragire mbeca cia kũrugĩra missionaries. Kĩrĩa kanitha ũgũkũhe nĩ cabi. Rĩu ngĩkĩũria atĩrĩ nĩ tũkĩrĩe cabi kana nĩ twĩke atĩa? Ndũngĩtĩria hĩndĩ ũgũtiarĩ thimũ nĩ ũkũhũrĩra andũ. Andũ acio marauma kuma kũndũ kũraihu na kũraihu. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ twĩtĩte missionaries 35 makũrĩa kĩ? Ngĩgeria gũthaitha athuri ngĩmeria mũtigĩ tũteithie ngwana okorwo no mũtu. Na ithuĩ twethe cukari tũrĩage ngima na turungi. Makĩnjĩra ca kanitha ndũrĩ na ũhoti. We oya cabi. Rĩrĩa ndainũkire na cabi icio cia kanitha, ngĩkora mami ngĩmwĩra rĩu ũrĩa nderwo nĩ athuri a kanitha wake. Akĩnjĩra hinga mũrango ũcio tũhoye. Ahoire atĩrĩrĩ, Mwathani, kiugo gĩaku kiugaga nyoni cia rĩera-inĩ itirĩmaga na itigethaga, ona gũtirĩ wĩra irutaga,
no nĩ irĩaga na ikanyua, nĩ ithuĩ tũcirĩmagĩra na nĩ ũciheaga irio. Mwathani ciana icio cigĩũka, ũkĩgaĩra nyoni irio, ũgaĩcie ciana ici no tũrehere. Na tukiuga ameni. Ngĩũria mami rĩu nĩ tuona irio. Akiuga ndũkamake, Ngai ũrĩa ũgaĩra nyoni nĩ amũgaĩra nĩ aigua. Niĩ nani ngĩgĩtĩkia ũguo akiuga, na ngĩeterera Ngai wa nyoni agoka. Mũthenya wa Friday hokire mũtumia ũmwe akĩtwĩra, ngeretie kwendia mboga ciakwa nĩ iremete, na ndaigua mũrĩ na mission, mũrenda mboga cigana. Tukiuga we ũtũrehagĩre mboga 5 mũthenya tondũ tũtingĩhota kuga nĩ cigana. Tukianjia kureherwo indo nĩ andũ, maigua kũrĩ na missioners makirehe irio. Muthenya wa Sunday ũndũ ũrĩa wamakirie, twarugĩirwo cabaci nĩ atumia Catholic Women Association. Rĩu nĩ ndĩrenda mũimagine inyuĩ mũregete kũrugĩra missioners gũkũ atumia guild, mũgacoka mũkona atumia acio magĩkĩra na uniform yao PCA ya karatina, mũngĩigua atĩa? Ithuĩ tũgĩkĩrĩa cabaci na nyama tũkĩinũka. Nĩrĩo ndamenyire ũguo Ngai nĩ aiguaga etwo, ũguo Ngai wa nyoni nĩ oĩ kũgaĩra nyoni irio. Huyo Ngai tũngĩmũhoya, Mungu anasikia. Hayo maombi maomba, gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩ amaigno. Ngai ndaroraga kauga mahoya macio nĩ mawana. As long as you have faith in him, Ngai nĩ aiguaga. Ekei tũrũgame na magũrũ maitũ nĩgetha tũtigakĩrare kanitha. Enda mũndũ wothe ahinge maitho make, ambe ere Ngai njohera nĩ maũndũ marĩa ndaneciria ndũngĩhota gwĩka. Era Ngai njohera, I doubted you so many times. Ũrĩ ndĩ wahoire Ngai na ngoro igĩrĩ nĩ agwĩka. Angĩkorwo Ngai no hote, Ngai ahindũkire iria ithure rĩgĩthondeka njĩra. Ini kaũndũ karĩkũ kau aregire kũmwĩtĩkia igũrũ rĩako? Ira Ngai Mwathani ndekera kũrĩa ndana doubt atĩ guoko gwaku no kũhote kũhonokia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga gĩcoka kĩa Ngai kana guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ atĩ gũtingĩhota kũhonokia, na maitho make matirĩ njereri atĩ matingĩhota kũnyona. Maũndũ marĩa twehokeire Ngai ũkĩmũdoubt, ira Ngai Mwathani ndekera tondũ nĩ ndamenya you are a God of integrity, and God, you are a God who is able to do your word. You are able to perform your word. Ira Ngai Mwathani ndũndekere, ndakwĩhokeire ũhonio ngĩcoka ngĩona ndũngĩhota kũhonia. Mwathani ndekera, ndakwĩhokire no ũhe ciana ngĩona ta ũikarire mũno. Ngai, God forgive me, ndakwĩhokeire family yakwa, ndakwĩhokeire andũ aitũ no njohi maranyua ngĩkua ngoro. Mwathani ndakũhoya nisaidie kukuamini mara tena katika jina la Yesu Kristo. Oyo Ngai maũndũ marĩa ugĩte nĩ akũhota gwĩka, it is true, he is able to do them. Ngai witũ no ahote gwĩka. Ũndũ wa kerĩ ndĩrenda wĩre Ngai, Bwana nisaidie kukua katika imani katika jina la Yesu Kristo. Hingũra kanua gaku wĩre Ngai, Ngai ndeithia gũkũra wĩtĩkio-inĩ, ndeithia kũgĩa na wĩtĩkio ta wa baba witũ Ibrahimu, ndeithia Ngai kũgĩa na wĩtĩkio ta andũ arĩa Ngai maugaga tũtikoinamĩrĩra mĩhianano tondũ nĩ magwĩtĩkĩtie atĩ no hote kũmahonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ni vizuri kuwa na imani katika Bwana. Kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ magĩe na mĩrimũ ya meciria, andũ aingĩ mamene kanitha na mamene Ngai, nĩ kuona ta kanitha, like the church, does not have the solution. It is because your faith, it is not anchored on God. Tiga gũcũthĩrĩria mũndũ, cũthĩrĩria Jesu Kristo ũrĩa wahotire gĩkuũ na akĩhota magerio ma thĩ ĩno. Ambia Mungu nisaidie kukuamini Bwana, nisaidie kukua katika imani katika jina la Yesu Kristo. Mwathani nĩ twakwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai waragia nĩ mama na nĩ makwĩhokeka. Kiugo gĩaku gĩgwĩtaga ũrĩa mwĩhokeku, wewe ni Mungu nawe unayeaminika. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twakũhoya tũteithie gũkwĩhoka ta twana tũnini, tũteithie kũgĩa na wĩtĩkio, tũteithie Ngai twauma haha tũgũthiĩ gũ practice wĩtĩkio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ya Kristiano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani reke kũgĩe na ũtiganu harĩ andũ arĩa magwĩtĩkĩtie na andũ arĩa Ngai matakũĩ na matakũmenyete. Ithuĩ Ngai tũĩ atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩama, twahoya tũgĩthiĩ gũkĩaria, tũgĩthiĩ Ngai gũgĩ practice. We pray that God you shall follow your word, and God you shall fulfill your word. Arĩa Ngai marabatara kũhonio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mahe wĩtĩkio Ngai witũ no mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
rĩa Jesu arĩa marabatara mahingũrĩre njĩra Mwathani mahe wĩtĩkio ya kwamba wewe Mungu unafungua njia arĩa marabatara Ngai umambararie Bwana ninakuomba kawakainuke katika jina la Yesu Kristo Mwathani turingĩre ciama iria ciothe turabatario nĩcio nigetha wĩtĩkio witũ thĩinĩ waku ũthiĩ na mbere na gũkũra nĩ tondũ nĩ twakwĩhoka na nĩ twamenya atĩ Ngai nĩ wĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu hũrĩra Ngai witũ rũhĩ na mũrathimwo nĩ Ngai. Tũrĩ arathime hakona ni ndĩ mũrathime na Ngai akũrathime ũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na nyũmba yaku ona makĩria akũhotithie gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria kiugo gĩake. Mahinda maya tũkũrehe iheo iria tũrehire nyũmba ya Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Gacheru. Ojekeire kiugano-inĩ kĩa theru ngĩkũgoca ndĩmere atĩ tiga nĩwe ndingĩraina ngoma ĩhĩtĩte rũrũ ndingĩtoria nĩngũra marĩa mothe ũnjekeire kiugano-inĩ kĩa theru ngĩkũgoca ndĩmere atĩ tiga nĩwe ndingĩraina mahetete rũrũ ndingĩtoria toina ngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesu tondũ nĩ anjĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno ngũrũgarũga ndĩmũinĩra Jesu tondũ nĩ anjĩkĩire magegania gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno anagerera mĩkuru ya mathĩna andũ aitũ na arata makandiganĩria tũrĩ wandirika tũkoragwo nawe nĩkĩo ndingĩigua thoni gũkwambararia. Amen. Rũgamai na magũrũ manyu tondũ Ngai witũ nĩ wa kwĩhokeka. Wangĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ mũhonoku na nĩ ũkwenda kũnengera Jesu mũtũrĩre waku, you can join our brother here. Huyu Yesu ni wa kuaminika kabisa. Aikowe ndũrĩ mũhonoku na ungependa kupatia Yesu maisha yako, hilo ndilo jambo la busara sana. Kĩama kĩa mbere kĩrĩa Jesu aringire rĩrĩa okire thĩ ĩno agarũrire maĩ magĩtuĩka ndibei. Kĩama kĩrĩa kĩa mbere Jesu angĩkũringĩra na Ngai angĩkũringĩra nĩ kũgarũra mũtũrĩre waku auhe mũcamo rĩngĩ. Na kũgarũra mũtũrĩre waku nĩ kũhonoka. No kwenda kũhe Jesu mũtũrĩre wake. Nigetha tukihwera mũrũ ithe witũ ni vizuri tujue ya kwamba Yesu anaokoa. No tulie maru haha mũrũ ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Elders, you can come in. Na I think Reverend is around. Reverend, welcome, and kuna kondoo wako hapa amekuja kwa Yesu. Let us appreciate our Reverend as he comes. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Ndenda tuhurire Ngai ruhi rwega. Tuhurire Ngai ruhi rwega. Ni undu wa kuona our brother uhoro wa Ngai kumwariria we mwene ithe tiguo na Ngai akagia na rita ria gutuma
agie na horo wa kumbura mehia make muthenya wa umuthi. Ningwenda gukwira your life will never be the same again ni undu wa hinya wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nindenda tuoyo ndagika imwe umuhoere o we wi hau wire Ngai aririkane wa brother tukigia na rita ria kuhoya ihoya hamwe nake. Ira Ngai o kaundu gakonainie na wa brother tukigia na rita ria kuhoya. Rekei tuhoe kanitha. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Mũrũguo Jesu Kristo nituroka mbere ya kigongona giaku githeru, nituragucokeria ngatho Mwathani na tugagutia na tugagukumia. Ona ningi Mwathani tukoigana wagereire gutiri Ngai ohana tawe. Ni thengio Mwathani tondu we niwe uhonokanagia, ni thengio Mwathani tondu we niwe uturagia, na ni thengio Mwathani ndu wa our brother nigukorwo Mwathani ni wa mwariria na kiugo giaku muthenya wa umuthi, na Mwathani wagia no horo wa kumuonia ati ni afatie kwirira mehia make mothe, na ni afatie gukumbura uri mwathi na muhonokia wa muturire wake. Uguo niguo weka muthenya wa umuthi, twina gitumi tu gia gukwira ni wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti. Riu ningwenda kumuneana giti-ini giaku kiritha nigetha Mwathani uturanie hamwe nake. Roho waku mutheru ni angikorwo ari iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani tharia ritwa riake thiini wa ibuku ria gikuo, na wandike ritwa riake Mwathani thiini wa ibuku ria muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kumania no mothe itha wa kigongona muteithagie kuga aca kuri maundu mothe matagiriire thiini wa ritwa ria Mũrũguo Jesu Kristo. Giturania hamwe nake, kimutongoragie, kimurathimage, kimunyitage na guoko gwako thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na weko gwitha wa kigongona ngumunogoci ni ciako. Ni thengio Mwathani, kimuturie wega-ini wako thiini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi tena. Ndirenda tuheo kigoco kimwe kiega hindi ria mundu umwe kuhonoka. Business yothe kuri iguru matu-ini ni irugamaga nigetha gukagia na celebration, gukagia na uhoro wa gukunguia na kwambarania Ngai ni undu wa ngoro imwe gukorwo ni nengeranite muturire wayo kuri Mwathani. Ni twambe tuneo kigoco kimwe kiega tukigia na rita ria kumugeithia our brother. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Nitugeithanagia mundu ahonoka. Bwana Yesu asifiwe. Ogo ni uramenya wi muhonoku ni wega guka kugeithia our brother. Nitugeithanagia mundu ekathia iri njira imwe ya kumwira karibu katika ufalme wa Mungu. Koguo nawe no uke no mugeithie to ithue twi haha, even you ukatumugeithie. Tuhe rwimbo tuendelee. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Ole waganga inetano ole mwaga. Ole waganga inetano ole mwaga. Ole waganga inetano ole mwaga.
ndagika imwe ningwenda kuhea wa brother nigetha tugeithie atwiri uri etagwo na kiumbure rubere itu na mbere ya Ngai ati ni etikira Mwathani atuike mwathi na muhonokia wa muturire wake. Ndamugeithia kanitha. Njitagwo Anthony Mwangi na ndaigua ni ngwenda kumbura Jesu atuike Mwathani na atuike niwe uri ndongoragia hindi ciothe. Amen. Asante sana. Asante sana. Our brother akoragwo akirutira wira guku Karatina o guku tauni guikara ni ikaraga Gikumbo na no guthoma thomaga guku kanitha uyu nikuo akoragwo agiuka. Koguo ningwenda gukwira karibu sana thiini wa uthamaki wa Mwathani ukana utungatire Ngai kwa Ngai gutiri hathara no faida theri tukoragwo tugitara irathimo nyingi utugi muingi irathimo nyingi iria Ngai atuheaga. Koguo guku ndukerira ni undu wa gukorwo wikuo. Bwana Yesu asifiwe. Ithio ti Ngai kwanza Ngai kuhonokia muthuri kuhonokia muthuri ucio ti undu muhuthu ucio niwe Ngai. Riu ningwenda kunengera muhunjia evangelist ndenda gukunengera muthuri uyo nigetha after service muonane na nigetha tugie na undu gwitwo discipleship uhoro wa gutwarana nake thiini wa rugendo ruru ruo honokio na ningi tondu nani no tuwaine nawe no tugukorwo tugitwarana thiini wa rugendo ruru. Tuwapigie makofi sasa. Asante sana. Thank you. Turugame iru twamukire iheo. Asante ni undu wa iheo ici ciothe ni tukwenda kuhoya ni undu wacio. Ni nguhoya ni nguhoya ni Kenya betombe tuhoe. Ni ndona andu ni marehe 10% na ni ndona andu ni maikia thiini wa box ici. Ni ngwenda kuria chairman riria riothe itari guku chairman itaga andu tondu we niwe chairman kana kanengera muthuri ungi wa kanitha provide is a church elder or you personally no ukahoyagira tithe yothe kumagira haha na ikahoyagirwo tondu ni wega o tore njikaga riria ndi guku onawe ukanjikagira uguo riria itari kuo. It is very important to bless that 10%. Koguo ni nguhoya ni undu waku we waiga gicunje gi 10 thiini wa tithe box na ni tugukihoera ona mihothie ni wengi ya nduire. Rekei tuhoe. Aba muthingu thiini wa ritwa ria muruguo Jesu Kristo ni turoka mbere ya kigongona giaku githeru mahinda-ini maya ma miaraho ya umuthi. Ni turagucokeria ngatho tondu ni watwariria na njira nene kugerera kiugo giaku. Mwathani ni thengio ni undu wa gutwira ati andu aria othe etikia kana ona andu aria thingu ni marituraga ni undu wa gwitikia kwao. Mahinda-ini maingi ukaga no gakora tutari na witikio na tugakorwo twina doubt nyingi thiini wa muturire uyu. Mwathani thina mbere na gutuongagirira witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu ningi Mwathani ni hakinya ihinda riega na ndungata ici ciaku ni maheana gicunje gia 10 ona ria ngi Mwathani no maheana muhothi wa nduire. Mwathani heo icio ciothe ni ngwenda guciambararia giti-ini giaku kiritha. Mwathani ngakuria rathime ndungata ici ciothe uthi na mbere na kumaramiria mihaka uthi na mbere na kumambararia mawira-ini mao makiumagara na makihunduka. Mwathani ukoragwo wi hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aya matikaga micii-ini yao, aya matikaga mawira-ini mao,
aya matirĩrĩraga ithe wa kĩgongona nĩ gũkorwo nĩ ũrĩkoragwo wĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona kũgerera gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩarutwo, hangĩkorwo hena mũndũ wĩna mahoya, Mwathani ũgĩe na rita rĩa kũmũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩũke Mwathani ũtũrathime no twĩke wega. Nacio iheo iria ciothe twaruta, Mwathani nĩ twakũhoya ũcitherie no ciamũre nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa cigũthiĩ kũruta. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. No twambe tũikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Asante sana. Njũkire ndĩ mũcerere thĩinĩ wa service na ndagĩũka ndĩ mũcerere nĩkĩo njikarire thutha, no ndinagĩũka ndĩ mũcerere atĩ nĩ ũndũ wa kũnana ndiceragĩrwo service niĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũrutaga wĩra mũnini wa mũciari. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ rĩrĩa ndathomithagio kũrĩa university nĩ twerirwo ũndũ ũmwe, na ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩkagĩrĩra mũno: Ngai mbere, family, ũcoke ũthiĩ kanitha. Macio nĩ maũndũ matatũ twathomithirio, na ũndũ ũcio ndiendaga kwaga kũwĩka. Koguo kairĩtu gakwa gathomagĩra kũrĩa Nyeri primary karĩa gakũrũ, nĩ hĩndĩ gegũkorwo ge candidate mwaka ũyũ, ge class 8, Nyambura Abigail, nĩ mauma na kĩndũ gĩgwĩtwo Sunday out. Rĩu tũgakĩrwo tũrĩa aciari tũmagĩre na tũkĩgĩe na ihinda na mwana ũcio, rĩu tũcoke tũmũcokie mahinda ma hwaĩ-inĩ. Rĩu tondũ nake nyina akĩrĩ kũrĩa Naikuru, Mwathani Jesũ arogocwo, na nĩ wakĩona rĩu ũkĩmwĩra oke thabarĩ ĩyo yothe. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu thabarĩ ĩyo yothe ndingĩmwĩra eke atĩa akĩgĩe na rita rĩa gũka. Rĩu nani ndĩrakĩmenya nĩ ngũruta wĩra ũrĩkũ. Koguo thaa 1:30 nyuma kũrĩa Nyeri, na ndakĩmuoya na tuoka nake kĩrĩa kwendaga kũrĩa. Rĩu twauma hau ndakĩtigĩrĩra nĩ ndamũtwara saruni. Mwathani Jesũ arogocwo. Abigail, hebu simama mahali yuko. Ndio huyo gacuĩrĩ ithe mũtĩ na no kega. Rĩu ndagĩtigĩra gacuĩrĩ nako nĩ kega. Rĩu nĩ tũgũgĩcoka tume haha, nĩ tũgũthiĩra gati briefly nĩ ũndũ wa fellowship ya atumia. Rĩu nayo ndikũĩterera nayo ĩrĩke harĩa ndĩriumĩra nĩgetha ndĩmũcokie cukuru. Rĩu ningĩ naniĩ ngĩcoke na Naikuru. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njererwo gũka thĩinĩ wa service. Rĩu ndagĩũka nĩ ngugĩte na ngatũma no haha mbere ndigetwo njikari harĩa mbere harĩa thutha nginya service ĩthire nyinũke. No rĩu wĩra wa kiumĩra handũ harĩkũ, tondũ Ngai no egũkĩendaga njũke na ndĩmũgeithie. Otherwise mũrĩega na niĩ ndirĩ na ũru, ndĩrĩ na Jesũ no amenyereire na akandeithia ona gwata mahinda-inĩ maya. No kũmũririkania twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo licensing ya student minister ĩrĩa ĩgakorwo kuo tarĩki 5 mweri wa March thĩinĩ wa kũndũ gũkũ. Nĩ tũkahinga makanitha maitũ mothe na tũgakorwo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa igongona rĩu. Nĩ presbytery nayo nĩ ĩgoka na mũrekio wa head office ũrĩa ũgoka gũtongoria igongona rĩu. Nĩ igongona rĩkoragwo rĩ inene mũno, koguo nĩ tũthiĩ na mbere na kũmũhoera na tũthiĩ na mbere na kũmũsupport. This week ĩno ĩrathira na coming week akoretwo thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo lay training, mathiĩte bado gũthomithio o maũndũ mangĩ maingĩ ma kanitha. Koguo ndarĩ na ithuĩ wiki ici igĩrĩ kũrĩa Nairobi lay training Zambezi. Koguo marĩkia nĩ egũgĩcoka nĩgetha tũgagĩkorwo twĩna igongona rĩu. Koguo ngwĩciria ũndũ ũcio noguo tũkĩrĩ naguo mũnene ũrĩa wĩ mbere itũ, na nĩ ndĩamenya Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Nĩ thengio mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na ũthiĩ na ngeithi citũ ũgĩcoka mwena wa Ruiru. Otherwise ndirĩ na ũndũ ũngĩ chairman, ndiũĩ kana nĩ tũrĩkie rĩu. Tũrĩkie, tũrũgamei. Rekei tũhoe kanitha, rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo, tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ thengio Mwathani tondũ gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, it is not a waste of time. Nĩ gũkorwo gũkũ nĩkuo tũkaga na tũkerathimirwo.
Gũkũ nĩkuo tũkaga na tũkambarario. Gũkũ nĩkuo tũkaga na tũkanyitĩrĩrwo nĩwe. Na nokĩo Mwathani tũrakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ ihinda rĩngĩ nĩ rĩakinya nĩ tũkumagara, nĩ kũrĩ na atumia tũrathiĩ nao kũrĩa fellowship. Ona no kũrĩ athuri megũkorwo makĩinũka, ona andũ angĩ magĩthiĩ kũndũ gũtigaine na rĩngĩ mawĩra-inĩ matigaine. Mwathani nĩ ndaneana ndungata ici ciothe moko-inĩ maku. Na nĩ ngwenda gũkũria Mwathani wĩikaranie hamwe nao. Makiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, magĩthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao, ona magĩthiĩ thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe marutaga, ona kiumia gĩkĩ gĩkĩrĩ mbere yao. Mwathani ũmateithie makorwo marĩ andũ mena wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gĩa hamwe na ithuĩ no tũrathime, na makĩria arĩa mangĩkorwo mena mĩrigo mĩritũ, ũgĩe na ũhoro wa kũmaũra, nĩ gũkorwo Mwathani wanatwaũra tũkĩonaga. Mwathani tũrathime, Mwathani ikarania na ithuĩ. Na rĩu thayũ wa Ngai, o thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ maya, kĩrotwarana na inyuĩ mũkĩinũka, kĩrogĩa hamwe na mawĩra marĩa mothe mũrutaga, ma biacara, ma kwandĩkwo, ma ũrĩmi. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na andũ arĩa othe mwendete, aciari anyu ona gwatarĩ mũciaranĩirwo nao, athuri anyu na atumia ona gwata ciana cianyu. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na mĩĩrĩ yanyu. Kĩrathimo kĩu gĩtoimago thutha nĩ kĩeha, kĩrotũrania hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. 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 Twakinya mwisho wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ, na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani, na ndĩna gĩkeno kĩhonokio ngoro-inĩ yakwa. Tũgũcokia mabuku festival na kũina rwĩmbo 458 iria ngũrũ na 370 iria njerũ.